Mathani wakwa theno rotaruire. Githomo kia akurino ni kimwe kiria witikio wacio wikuranite muno kumana na mehumbire mikire ya maundu na nginya mirire. Makionekana kugia na mawatho marumu maria magwatagiria na kio kinene njiarwa cia mahinda maya ikionekana kuregeria kaba hanini. Ni mundu akoretwo imitio maundu-ini make otoria mundu athiaga agakenywa njohi ta thuri aria tene no ari njira-ini agitemanio njira-ini akigua ni aretwo ritwa ria Joseph na aigua ni aretwo ritwa riu akiaga kwerewa uria arero. Niguo kumenya kihumo kia mukurino wega tugacokio baranginyo nginyagia mwaka-ini wa 1920 Araithi na aramati ya witikio uyu magithutaririo ria witikio cio waciarirwo na gutongorio ni Yusufu Ng'ang'a uria ni mwambiriria wa witikio cio. Witikio wa kurirwo wambirio guku Kenya miaka-ini ya 1920 hĩndĩ guku niguo gwathagwo ni athungu na mundu uria wetirwo ni Ngai etagwo Yusufu Ng'ang'a. Ni acokire agikorwo anyitanite na athuri angi atatu onao magire na mwariria o wa muthemba ucio muthurite wa Mung'ara na ungi wetagwo Muinami na magikorwo ni manyitana mari athuri atatu na makigia na fellowship na Ngai akianjiriria kumariria na njira ya roho. Hĩndĩ ĩyo akorirwo matiohaga iremba agetikira tondu mamurirwo maturaga kuria misheni na mamurirwo na mururumo munene muno tondu roho ria wa makorire mundu araramaga akigamba baginya ndu makarigwo andu ane muthemba uriku riu makiingatwo kanitha-ini Ngai akiambia kumahuthira. Witikio uyu hihi wokire gutherema na njira iriku kuma moko-ini ma Yusufu Ng'ang'a niguo acokire agitumwo kuria Gathumuri ni Kimende riu niguo wetagwo kwa muthuri wetagwo Makumi akirwo uthie kwa Makumi he kamwana gake getagwo Thuku ukahoere he mundu wa mukorire nigetha kanitha wambiririo oimite kuria Kiambu Gatundu wetagwo Joseph Ng'ang'a akimuhoe mutha akihoerwo ni muthuri ucio ahoerwo ri roho wa Ngai ukiingira thiini wake. Hihi kiugo mukurino kiaumire ku na tondu rimwe no mugwitwa roti ni ririku ria kihumo kianyu. Tatagwa roti tondu turotaga tatagwa rathi tondu turaratha nogo niguo tuturite itukite ukonaga ati ni undu ogwa kuri magambaga roho cio wona hindi ya woka magetwo akurino riu metagwa ni kurumwo riu ni twetikirire gwetagwa akurino na tuigwa woro wega na riria mweto wa githomo riu gukite ritwa ringi wa githomo na tori uru no twetikirite tutire na bara. Kiu ni kihumo kia mukurino kuringana na aria moe Yusufu Ng'ang'a na kio kirikaniro hihi ni ha mukurino agioneka. Mukurino wa mbere kuhutio ni kiremba mutwe kana kuohwo kiremba mutwe ohirwo ni mundu gwitwo Musa na muoho wa kiremba etagwo Haruni na mumuohi ndari na kiremba. Na o tukimurika uria witikio wa kiremba wokire gutherema kirikaniro-ini tugakora Shadrach, Meshach na Abednego gukorwo mari a witikio wa kiremba kuringana na Bishop Kiratu. Na maandiko moiga atiriri magiikio mena maburana mao na nguo ciao icingi na makanjo mao pointi uma iremba na iremba ciao. Gitumi kinene kia Ngai kwamura mukurino hihi kiariki Ngai ni amwirire ciugo ici bururi wanyu ni watonyire nda ya Ndamathia na ni ngwenda witikire ngwathe nigetha bururi uyu ndiurute ukombo-ini wa muthungu naguo wira uyu ndiuturie. Na kuringana na aria megucimenya mwambiriria wa witikio uyu ndahotire kuona warie wa maciaro ma wira ucio kuna ni acokire kuragwo ni nyakeru gutari mundu wi kuria mwiri wake wathire niguo makwiriire mutitu rũĩ-inĩ rwa Ndarugu makorirwo hau ni athungu makihoya na tondu mathia na hiu cia njora ona mambia kurathukirio rithathi mamatio kuhurwo na mishinga ni ahotire guthie na ruhio nginya gitiga bakiuraga muthungu ona tuigua ciimba ciao ciatwarirwo Ruraya nigetha andu acio makamenye ni kina andu aya na maundu ti maringirie. Muthenya wa rucio nyitanira na nienge kumenyithia kihumo kia iremba na mawoni matiganite maria mathiururukiirie iremba itiganite iri ikoragwo ikiohwo ni akurino. Njitagwo Maina Kihumo.